Mukenya ni ari na mweke ungi wa gukorwo agigithomora one thutha wa bei ya maguta kuhitukira ruhonge rwa IPRA gukorwo igithie na mbere na gugiikuruka. Ngatheti no iratariria na ikauga ati ona thengia wa urito wa muturire igatheti riri nirirathie na mbere na gutariria na rikauga fuel prices ni ithiete na mbere na gugiikuruka oro riri kurakirikana ati bururi no uthiete na mbere na kuoya njira iria yagirire thutha wa dora yake kana ciringi ya Kenya gukorwo ikihota gwitiria morito ma dora na riu kuria gwa kahinda gaka kuma ciringi 160 ni ati dora riu ni kinyetie muigana wa ciringi 120 igatheti riri na kuringana na President William Ruto no ri uthiete na mbere na gukiaria ni arauga wega ati ona thengia wa macio mothe na mogaruruku maria monekanite uhoro wigimaine na ciringi ya Kenya na dora ni ati muturire na dora no iguthie na mbere na gugiikuruka. Igatheti riri ni riratariria na rikauga ati riu rita imwe ya maguta ni ikurukite na ciringi 5 na kuria guku muciĩ munene wa Nyairobi riu rita imwe gukura kiuma muigana wa ciringi 193.84 rita imwe ya dithuru naria ikurukite kwa muigana wa ciringi 10 igukorwo ikiendio kwa muigana wa ciringi 183.8 hari rita oro imwe guku muciĩ munene wa Nyairobi. Igatheti riri no rirekerera na rigekirira bei ya maguta ma tawa neria kuretwo ikurukite na ikerekaine muno makiria ria ciringi 18 na kuria riu igukorwo ikiuma kwa muigana wa ciringi 170.6 uguo niguo bei ya maguta igukorwo igiikara guku bururi-ini kwa ihinda ringi ria mweri umwe. No ngatheti ona no igikagirira ni irekire ati hena matura matari maraigua ugaruruku kana unyihu wa maguta kurerikana kuri ona taoni irendia rita imwe ya maguta ciringi 200 kuona ati maguta maya mangigakinya kwao ni makoragwo making'enda ng'endo ndaya. Igatheti riri nirirekirira kundu gugwitwo Marsabit, kundu gugwitwo Limboi na kuria kundu gugwitwo Marsabit rita imwe rauma 200 rita imwe ya maguta kundu gugwitwo Limboi ikauma ciringi 200 maigiri na kundu gugwitwo Moyale rauma 200.95 Elwak ni ciringi 200.5 Wajia ni ciringi 200.3 guku Mandela rita imwe ya maguta ikiuma ciringi 207 Lokichogio kuria mwena wa Lodwar na kwa maguta marauma ciringi 200 ma emwe. Igatheti riri rugano ruru rwikirirwo karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga 19 ndeto iri thiete na mbere na gugitamburukio na njira nene thiini wa igatheti riri.